makinya mangĩ ma kũgirĩrĩria ũici wa igeranio. Center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid early exposure, because the kind of allegations we have been getting there before is that we normally have few problems here and there because of early exposure. Mwaka ũyũ arutwo a secondary 903 thukuru-inĩ 10,000 nĩo magakorwo magĩikaĩra kĩgeranio gĩa KCSE, gũkũ arutwo 1.4 kuma thukuru-inĩ 28,000 cia mũthingi magĩka kĩgeranio gĩa KCPE, na arutwo 1.1 nĩo magakorwo magĩka kĩgeranio gĩa KPSEA kuma thukuru-inĩ 30,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩkĩ gũkũ Nairobi, arutani nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa igeranio ici. You can see by yourself, they have been awarded the clipboard and the geometrical set. Aciari nao nĩ morĩtio gwĩkuruhania na gũteithĩrĩria arutwo ao nĩguo makorwo magĩka igeranio matarĩ na ihĩngĩca o ciothe. Kama mzazi na nikiwa na mtoto wako class 8, na wa wish all the best na wawe na wakati mzuri wakifanya exam yao. We give each and every candidate in class 8 and in grade 6, we give them a geometrical set and a clipboard to ensure that no kid will be sent home to look for those materials that they require when they are doing exam. Maya magĩthiaga na mbere, Minister Machogu nĩ ahete arutani arĩa magekuruhania na ũmaki wa igeranio ici kũrĩhwo matarĩ na gũcererwo. We also want to assure the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time. Whatever they are supposed to be paid is not going to delay. Machogu ningĩ oigĩte center cia kũmakĩrwo igeranio ici nĩ ciongereirwo arĩ njĩra ya kũnina mũtindĩkano wa arutani hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Once the exams are done, we have increased the number of marking centers from 35, the way they were before, to 40 examining centers, so that we have a conducive environment for the examiners. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kũngĩ nakuo arutani 129 arĩa merĩga kũrũgamio wĩra nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra gũkũ bũrũri-inĩ TSC magĩteta kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, maugĩte matiracokereria wĩra angĩkorwo thirikari ndĩgũtacũkia ikinya o rĩothe kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathomo, arutania nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab, makĩenda thirikari kũmathamĩria icigo-inĩ ingĩ ta ũrĩa maikĩtie ihoya kũrĩ TSC. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, Charles Achol aratarĩria mũthenya wake wa mbere gũkinyithia magũrũ kaunti-inĩ ya Mandera ta mwarimũ. Hĩndĩ ĩyo mĩhang'o ya o mũthenya yathiaga na mbere o ta mũtugo, kĩrĩa atamenyaga nĩ atĩ thayũ ũrĩa akorereire ihinda rĩu warĩ wa ihinda inini. During that time, the area was too peaceful. Mĩeri mĩnini thutha ũcio rĩrĩa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab ciambĩrĩirie, no rĩo mũtũrĩre wake hamwe na gĩkundi kĩa arutani angĩ matanyihĩire 300 wacenjirie na mũtũrĩre wa kwĩhũga ũtukũ na mũthenya ũkĩambĩrĩria. The teachers always have intelligence that the Al-Shabab will come. So if you don't go to the bush, you go to a police station. So this day, the teachers went to the police station, and at around 1 a.m., the Al-Shabab came as they promised. Kamĩtĩ ĩno nĩ tarĩirio nditi mitino na mogwati marĩa arutani ageni arĩa makoretwo magĩthomithia icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri makoretwo makĩgerera gwĩcarĩria ũgitĩri nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao. Other places that where the schools are located, I was just asking, how will you leave Mandera to Arabia, where a police land cruiser was hit in around 28th of September. Ona kũhanora ũguo, tharĩkĩra ya tarĩki 14 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa mahoetio ũgitĩri nĩyo ĩcenjetie mũrũgamo wao, kũrĩa thutha ũcio macokanĩrĩire na kũhũra kambĩ nja ya wabici ya TSC gũkũ Nairobi makĩenda gũthamĩrio icigo-inĩ ingĩ. Nobody was there ready to listen to our request. Instead, the security officers
were ordered to clear us. Arutani aya maugite handu ha TSC kumathikiriria kiria kia maumire thutha ni marua ma kumarugamia wira hamwe na gucerithirio kwa mishara yao. The interdiction letters we received came late, because if you read that letter, you are given 21 days to do a written reply. Kamete ino ni tumurite ciuria cikoni ugitiri wa maabitha angi icigo-ini ici na uria thirikari ikoretwo igicangira hari gukinyaniria ugitiri wao. Why is it that it is only the teachers in public schools, but few, not more than the 3,000 were there, that are crying? Murugamo wao riu ni ati kure kana kware matigocoka wira rugongo rwa bururi makienda thirikari gukinyaniria mendekithia maria maheanitwo ni ministry ya ugitiri wa thiini ari hamwe na guthamirio icigo-ini iria cire na ugitiri ta uria maikiti ihoya kuri TSC kurihwo mishara yao iria ceritheirio kunyihio kwa ihinda ria arutani ageni rugongo rwa bururi kuma miaka 3 nginyagia mwaka umwe hamwe na mangi. I'm ready to work anywhere, but not northeastern again. Kiumia giukite kamete ino nitanyitwo gugacemania na TSC niguo gutariria makiria ciĩgie ngucanio ino na nikihonia kiriku arutani aya megukorwo makiamukira. We've heard you. We should listen to the Teacher Service Commission, and I think we are going to make a very good verdict. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Ngena wa Wadurwa. Kugina kuo maabitha borithi ni maikitie kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ngono ekwirweri a wici wa transformer cia thitima gukirikana anana ao ni mahotire gwithana ekwirwa ya mahofaneirio na transformer imwe iria mekuiyite ya hithukio itura-ini ria Fai utuku wa gukio muthi hamwe na rori iria gukuite transformer iyo. Aikari aria Fai ni matetete ni ciiko cia wici wa transformer kuongerereka. Maabitha Kenya Power makiuga kwa ihinda ria mwaka umwe wici wa transformer wongererekete na gikiro kia 91 hari 100 kaunti-ini ya Kiambu. Wanjiku na ripoti ino. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Paminas Kioi, mwikuirwo umwe aikirio ngono thutha wa guteng'eranio nake kuria igutabanietie wici wa transformer imwe itura-ini ria Fai thutha wa arunake anana kuhota gwithara na ucio ungi ni mwene rori iria gukuite transformer iyo. Ekwirwo aya maikirio ngono thutha wa thitima kura na muingi wekwira kuri na wici wa transformer na mamenyithia maabitha a borithi. Stima ilipotea pande ya Fai na tukaweza kupata habari saa hiyo tu. Officers yetu kama vile county commissioner amesema wakakimbia huko na wakaweza kufuata gari ambayo walisuspect ndio ilikuwa imehusika kung'oa ile transformer. Wamekimbishana mpaka sehemu za Limuru huko, na kwa bahati mbaya yule driver akaenda akaingia kwa hii tunaita panya route. Kuingia kwa panya route akakuta mutaro, lori kaenda ikaingia kwa mutaro. Transformer iria ikuyeto indo iria ikuhuthagirwo wici-ini ucio mishinga ya maigirira na matharaita mangi hamwe na nguo ihana uniform cia borithi ni ihithukirio. Aproniso wanavaa, tuko pia na nyundo, tuko na mti inawekwa juu ile ya kusima stima kutoka kwa waya, so hizo zote tumeweza kupata. Na transformer yenyewe mnaiona iko juu ya lori, tumeipata ikiwa intact juu ya lori, ile kitu iko ni mafuta tu imemwagika. County Commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha akiuga mwaka-ini uyu transformer 60 nicio ciyitwo nginyanagia na riu undu uria ucungiriirie hathara nene nginya kuri wonjoria kaunti-ini ino. Poteza zaidi ya 60 transformer zile zimeibiwa ama zimekuwa vandalized. Na kupoteza transformer 60 kati ya 5,000 ile tuko nayo sio kitu rahisi. Kwa sababu ukiangalia transformer moja ni karibu ya shilingi milioni 1. Mwena-ini wa kambuni ya Kenya Power wici uyu wongererekete na gicunje kia 91 hari 100 ihinda-ini ria mwaka umwe. We lose confidence na our customers, to lose sales, tunahatarisha security. Security installations cannot operate without electricity. Factories na kwama
mahospitali wanashindwa kufanya operations zao in the middle of the night. Mukana ni urutitwo kuri aria othe maratabania wici wa transformer kaunti-ini ino. I'm giving them a very stern warning. Kiambu aturari na tumesema si wici ya transformer peke yake. Jana tulikuwa sehemu ya Githunguri, mali muliona tulikava ng'ombe zikiwa zimeibiwa. Kameme TV gethie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wajiko. Na mwirori mwende riboti yake kuma kaunti-ini ya Kiambu ya wici wa transformer niyo tukwamba guikiria nayo rugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Kujisqueeze hapo watano kusqueeze. Hapana. Maybe excess. Nini wewe shughulika na steering, mimi niko huko nyuma na watu. Unavuja sheria bwana. Tutashikwa na makarao. Mimi sitaki noma na polisi. Sio badu na kurisk life yao wase. Hapana. Anyewe for once umebonga sense. Leo umebonga kama dere smart. Anyway, nimekusikia bazi. Oya, excess. Oya, shuka, baby excess. Oya, baby excess. Watu wafunga mshipi Oya, Kadere, tuende sasa. Na uende pole uchunga watu wa nduthi na watu wa miguu. Na hiyo simu weka chini wewe. Sawa? Kaende sana. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite. Mundurume umwe kuma itura ria Waithaka Ndagureti ya muhuro kaunti-ini ya Nairobi ni akorirwo akwiriire nyumba-ini gwake kiroko kia umuthi kumana na kiria kirekwirwo ni kunywa njohi iri na thumu. Kurerikana mundurume uyu wa ukuru wa gatagati-ini aratindite akinywa njohi na aruna ake kirabu-ini kimwe mwena wa Waithaka keriga kiumia giki na kiambiriria guteta kumana na mathina mada kuria mathina ucio uracokire gucokereria kwihirira muthenya wa ira na kumana na gikuo giki atumia kuma itura riri ni marutite mukana wa gutabania mururungano wa gutetia wathani wa matura kumana na wongerereku wa unyui wa njohi njikirire mukana o ndumwe na dawa cia kulevya. Wairema wa Muthui na riboti ino.
Orere thirikari unyitanĩri-inĩ na wathani wa Matuura ithiĩte na mbere na kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ikuũ iria iracũngĩrĩirio nĩ njohi ngananie no ithiĩte na mbere na kuongerereka ũgwa kĩa. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie atumia kuma mwena wa Daugurĩti ya mũhuro kuga ciigana nĩ ciigana thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩrĩire nyũmba-inĩ gwake kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kũrekwĩrwo nĩ kũnyua imwe cia njohi iria ngananie. Ile shida tuko nayo ni kati ya national government na county government, kwa sababu unakuta mtu license yake imekuwa revoked na isha kuwa revoked, unasikia wako na license nyingine wamepewa na county government ya kusema ni business. Unaona, katika ile business haisemi ni ya chakula, haisemi ni ya mama ya kuuza boga, lakini wanauza na hiyo license ya kusema ati wamepewa ni license ya business license. Na hizi pombe wanapoingia pale, sijui ni nini inakuaga imefanyika pale, sijui ni tabiko gani imefanyika katika zile maba. Anapoingia hivi kutoka ni shida. Kurerikana mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ atindĩte akinyua na aruna ake mũthĩ wa kerĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Waithaka. Ĩndĩ thutha wa kũnyua kĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ nda kũrĩa aruna ake mamũinũkirie na thutha ũcio ruo rũgĩcoka rũkĩhĩrĩra. Na ona thengia wa ũtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gatabanĩrio ithimi, mũndũrũme ũyũ aracokire kĩrabu hwaĩ-inĩ wa ira na kĩroko kĩa ũmũthĩ akorwo akuĩrĩire nyũmba-inĩ yake. Ihinda-inĩ o rĩu mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Nur Abdullahi nĩeranĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, gũkũ ningĩ akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi ĩno. Maya magĩthiaga na mbere o itũũra-inĩ rĩrĩ, mũndũrũme ũmwe arahonia nguraro thutha wa gwĩthecanga na kahiũ karĩa kũhũthĩrĩte kũraga mũtumia wake thutha wao kũgĩa na njũkanĩrĩro ya kĩmũciĩ. Kisa kama hizi zinaletwa sana sana na kutokuelewana, kwa sababu mambo ya ndoa haikukuwa na counseling. Mlijuana mkiwa wawili, kwa hivyo hata kuachana mnaweza tu achana kiroho safi. Tena before ufanye kitendo ambayo ni mbaya ya kufika pahali unaumiza mtu ama unaua mtu, tafadhali fikiria mara ya pili. Kũringana na arĩa mariganĩtie, famĩlĩ ĩno ĩkoretwo na ngucanio gwa kahinda magĩkwĩra gĩkĩ kĩa gũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa njũragano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi. O kahinda-inĩ o kau thirikari nĩ yugĩte ndĩgũcoka na thutha kana gũtigithĩria harĩ kũrutũrũra arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ĩtiganĩte ya honge itiganĩte cia thirikari mũgarũ na watho. Nĩ mĩario ya minista wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa ũmũthĩ wanĩrĩire notithi ya gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, rĩu akiuga makiri ma eka cia mĩgũnda ya thirikari nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe na rĩu matuko mao nĩ makinyĩte mũthia na nĩ mekũrutũrũrwo. Ningĩ ministry ĩno no ĩreganĩte gũkuruhanio na gwĩtĩkĩrio kwa wendia wa mũgũnda wa Mavoko ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio ũmomori kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Minista Wahome akiuga endia a mĩgũnda ĩno mahũthĩrire thaĩri cia maheni iria itaumanĩte na maabitha a mĩgũnda. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Umomori wa nyũmba na cikaro cia andũ mũgũnda-inĩ wa kambuni ya East Africa Portland nĩ ũndũ ũtigĩte ya Kenya ingĩ magĩtara hathara nene, kũrĩa ciũria nyingĩ ciĩyumĩrĩtie cia ũrĩa thogora ya mũgũnda ũyũ yatabanirio ya Kenya magĩkungio wara o thirikari ĩroreire. Habari zenu. Ũmũthĩ ministry ya mĩgũnda yeyumĩria kwarĩrĩria ũndũ ũyũ kũrĩa yakĩrĩirie ruo kĩronda-inĩ kĩa arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ. Rĩu ministry nĩ ĩkiuga ndĩakuruhanirio na njĩra o yothe harĩ wendia wa mũgũnda ũyũ. Innocent Kenyans may have fallen into prey into the hands of conmen, fraudsters who should be behind bars. The title that was used to hoodwink Kenyans to buy the land using share certificate is not a document that originated from this office. It's a fake document that might have been printed in River Road. Kũringana na minista mwerũ wa mĩgũnda Alice Wahome, gũtirĩ thaĩri ya abitha o wothe wa mĩgũnda yahũthĩkire maratathi-inĩ ma ũheani wa share certificate cia mũgũnda ũyũ, na ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ endia ya mĩgũnda yarĩ ya maigĩrĩra kuona yarĩ ya abitha watigĩte wĩra ministry-inĩ ĩno mĩaka-inĩ ya 1980. Those documents do not come from this office. They are using signatures of some of the members that have passed on or no longer work in the ministry. You'll find like the current document that is making rounds, the signature of the registrar purporting to have transferred the land to Aimima
is an officer that was working at the ministry in 1980s. Ona kuri uguo ministry no nireganite na gukuruhanio na gutafania umomori uyu kuria yugite wira wao ti umomori no ni kuheana mataro manu mwene mugunda o wothe kuria ningi teterithitie ati gutiri mundu o wothe rutururitwo migunda-ini ino ukwamukira mahi mahathara kuma kuri thirikari. Everyone should take their responsibility. If IMIMA hoodwinked and conned Kenyans, IMIMA should compensate the Kenyans. The fraudsters are known. Those who are not known, the DCI has the responsibility of looking for them and bringing them out and bring them to book. Omomori ugithiaga na mbere ministry no yoneka kurutira andu araria othe magikorwo makite migunda-ini kuruhanitio na thirikari riu makirutirwo notithia guthamio na kurutururwo ndagika o yothe. Share certificates are not legal documentations to confer land ownership. And you'll be surprised by the way that even JKI at the runway, there are titles that have been processed that were processed in 1990s, and they are even charged to banks. Kurigana mwandiki mukaru ministry-ini ya migunda Nixon Korir, Akenya ingi moire mweke wa thirikari kuhingira maitho huthiri wa migunda yayo na kumitua yao kiumbe kuria riu Korir eranĩire gukinyia undu uyu muthia. Riu thirikari igitanya kurekereria maritwa ma migunda iria yothe iyo irwo ni andu kiumbe. Any public land that is occupied by private individuals will be recovered, and I think they know themselves. We are just warning them so that they don't say tomorrow that we did not give them a sufficient notice. This should act as a notice to anyone occupying public land that we are coming for the land. Na kuo kaunti-ini ya Machakos atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio ni Kalonzo Musyoka Nagi hamwe na kambuni ĩrĩa ĩrakuruhanio na wendia wa mĩgũnda ya mavoko ĩrĩa kũrĩkanĩte ta IMIMA Kenya nĩ yambĩkĩte cira igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie kũrĩa mendekithĩirie igoti rĩrũgamio mũmori ũyũ kũrĩa kambuni ĩno yugĩtio mũmori ũyũ nĩ mũgarũ na watho. We seek, my lady, in the interest of justice, that you stand in the gap. Thutha wa rĩanĩrĩra rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ ministry ya mĩgũnda rĩ Mũkenya wothe ũrĩ mũgũnda-inĩ wegemaini na thirikari nĩũrĩtio kweherera kwago gwĩkore hatĩka-inĩ ya gũthamio ona kana kũmomorerwo mwako wake. Rĩu nĩ Kameme TV kuma nyũmba ya Ardhi House gũkũ Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tugetigana na icio tuingire iharo-ini tumenye na kuo kwa tinda atia na ni ati timu ya mubira wa gonya ya KCB ni harĩrĩirie wega gũtũngana na aruna wa Menengai Oilers itĩna-inĩ rĩa semi-finals cia mbĩtĩka cia Impala Floodlight muthenya wa Juma kĩharo-inĩ kĩa Impala Grounds. Kana KCB maingĩrire ikereka-inĩ rĩrĩ thutha wa kũgũtha Kenya Harlequins na point 45 gwa kĩbũgũ raundi-inĩ ya mbere ya mbĩtĩka ici ĩrĩa yahanĩkire wikendi hĩtũku. Kuringana na kocha Kati Zolago, timu ĩno ĩrahũthĩra mbĩtĩka ici ta meharĩrĩria ma kĩmera kĩerũ kĩa gĩkombe gĩa Kenya Cup mwaka wa 2023-2024. Mũhotani wa ngucanio ĩno agacemania na mũhotani wa mbĩtĩka gatagatĩ ka Nord Scripts na Black Blood thĩinĩ wa finals iria ikahanĩka mweri ũkĩte. Na mwirori mwende hau ni otugikira gaturumo Kameme Matuura-ini hwainĩ wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya ni ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire nani njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ciĩkauma Nyambura wa Mũca ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akũrathime. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning.
When driving, maintain the required speed limits to ensure your safety and that of other motorists. Keep left, stick to your lane, and maintain lane discipline. For your safety and that of other road users, never drink and drive. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Apostle Teresia Wairimu Jega manyitanire na Synagogue of Hope Church Kasarani ni maragwitira Shiloh Conference Week kwambiria tariki 15 o nginya tariki 22 mweri uyu turi kwambiria thaa 3 rucini nginya thinacara hwaini kuria kanitha-ini wa Kasarani kurigania na kwa dio. Ministering guest ni Bishop Emily Wangoi na Apostle Dunston Mamboya kuma Tanzania. Ni Apostle Teresia Jega wa Synagogue of Hope Church Kasarani agigwitira Shiloh Conference Kasarani kurigania na kwa dio. Naguo muthenya wa Sunday makirikiria tariki 22 ni gugakorwo na kigosho kinene kiria gikamemerekio imwe kwemwe ni Kameme TV. Ni ukeyumiria. Utari wa muciari ni urafatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Alright, tabarĩra ya maisha bure ceceni ya Kameme TV ndagĩcokio rĩngĩ by the way na mũthenya wa muthi maũndũ magĩcenjio wega tukina mbeca nĩ ciakuwe muri tabarĩra ya maisha bure mũthenya wa muthi wa Thursday tugĩthiĩ kũingĩra mũthenya wa mashujaa mũthenya wa rũciũ ngĩkũnagĩra ciringi 1,000 ĩrĩa 12 112,000 Kenya shillings na igũrũ wa ũguo ngĩkũnagĩria bonus ya ciringi 9,000 kũringana kũrĩ andũ atatu. Yes, kurira hau bonus ya ciringi 9,000 kũrĩ andũ atatu thĩinĩ wa paybill number ni hũthũ makĩria 825454 account ritwa Kameme amount weke ciringi 99 muthenya wa muthi kimuthenya wa Thursday uko kire besha-ini wifange nacio ririkana thaka maita maingĩ the chance ya kwatana iko igũrũ mũno makĩria na ndika muthako bado na muhĩtũkie ni BCRB pay bill number 825454 account ritwa Kameme amount 99 bob ngebia ciaku ciringi 1,012 bija farifari na bonus ya shilingi 9,000 kuregana atatu na kazi ino chance ni yaku aminia. Aya ndio huyo mse tena waje cheki tena ngani ametoka. Unezaje kimbiza ndogo ndogo huku nyuma una bibi na watoto nyumbani unachamba ya sukuma huko inje unakula nyama choma pia kadhaa na watoto wana njaa bure kabisa weni mtu na kicha sikatai weni mchana msupa lakini sanimba unatupa wanaume kubadilisha kanguo weni bure kabisa wewe bure kabisa bure kabisa bure kabisa weni bure kabisa bure kabisa bure kabisa bure kabisa weni bure kabisa asubuhi na mapema when a wife msaenda job saa 6 za mchana ndugu yangu usarudi home.
Alright, tutafarra ya maisha bure shirine ya Kameme TV. Ndagicokio yore gibaithe wira muthenya wa muthi maundu magicejiro wega tukina besha ni shakwe muri tafarra ya maisha bure muthenya wa muthi wa Thursday tugithio kuingira muthenya wa mashuja muthenya wa rucio goiko nagira shilingi ngiri ina rimwe ria 12 112,000 Kenya shillings na iguru wogo gogo nagira bonus ya shilingi ngiri kenda kodigana kuri andu atatu. Yes, kurira hau bonus ya shilingi ngiri kenda kuri andu atatu. Thini wa pebi number enhodho makeria 825454 account retwa Kameme amount weke shilingi 79 muthenya wa muthi kimuthenya wa Thursday ukokire besha ine wefage nacio rikana thaka maita maigeni the chance ya kwotana iko ikigunu muno makeria na dika muthaka bado na muhitukie ne BCRB pay bill number 825454 account retwa Kameme amount 99 bob ngebya shaku shilingi ngiri ine muri 12 bija fari na bonus ya shilingi ngiri kenda kudigana atatu na kazi ino chance ni yaku aminia. Mari mundu ni oke ngurire no etigarite ni muroka mari riu niki kiratuma we utinde ukingoma niki uranjuria riu niki no wagukumania we iti uratinda ukinegenera haha ndireta aguri moke magurire indo iria ndinacio thikũ ici andu ni kuhacu marahacu tigũikare hau weterere aguri merehe koguo njagĩrĩire kũmeta eni na nikio itarĩ ndĩrona mũndũ agĩũka kũgũra haha ta imagine ndirĩ ndĩrendio na kĩ kuma rũcinĩ we ũbatiĩ kwanĩrĩra nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa ũrendia haha haku mũndũ ugaga mari nĩ ndĩrendia thuburia nĩ ndĩrendia karaĩ nĩ ndĩrendia ndici ũguo okay koguo ũrenda njuge ũguo eni mari sufuria kikombe sani ũguo mũndũ ugaga atĩrĩrĩ githĩ ndũrendia biribiri hoho nĩ ndĩrona itũngũrũ nyanya ũbatiĩ gũkorwo kiuga atĩrĩrĩ mari ũguo nyeni rĩu nĩ hĩndĩ ndanyita ũrĩa ũrauga mari nauza kitunguu biribiri hoho ũguo nĩguo gũthiaga kibanda hivyo mari kibanda we inegene nĩ rĩake nĩ kĩrĩa hasra tatarĩ gwĩta customer ũmũthĩ nĩ ũretwo ũrĩa ũĩ gwĩta customer hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe ũmetaga aca nĩ Nasra ũyũ wanyonia kũmeta ũguo ta mwĩre eni nĩ marketing areka rĩu werĩ nĩ ũretua mũno ũrĩa ũngĩonia andũ gwĩtana no tindaga ũkĩũrũria indo fake gũkũ we indo ciothe ciakwa ikoragwo ci original cingĩkoragwo ci fake niĩ ndingĩkwenderia ũreciria no ũngĩenda kũgũra we nawe rĩ ngai ici nĩ ndũ Angelica icio nĩ ndũ nĩ nyanya ici nĩ nyanya kana nĩ thumu indo ici cibuthĩte ikanyitanĩra haha nĩcio ũrenda gũtwenderia icio na ndũngĩhota kwenderia mũndũ kamwe nĩ ũrĩa cinyitanĩte no ũtahĩirie mũndũ na gĩkombe by the way rehe ithano kau nĩ kaendia kau gatakĩrĩ koru ũrenda gũthimĩra ikombe cigana we nĩ wona niĩ ta hana kuoya manyanya macio maku mabuthĩte no ngĩmuona ikara na manyanya macio we nawe njeherera nĩkĩ ũyũ rĩu tarore ĩyo nĩyo hasori-inĩ ya market-inĩ ũkũnjĩraga aca githĩ we ndũrendia indo mbuthu no akwĩra atĩ nĩ mbuthu ici nyanya na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ njega biũ nyanya ici kĩrĩ njega biũ tarora teno tarora ũrĩa iraitacama na githĩ we ndona ũrĩa ĩ sawa mutumia nĩ gĩthĩra ni wĩra wake no kũndia mũtwe nĩ andĩ mũnogu nĩ maica maya rĩu nĩ maũndũ make nĩ manogetie ona cai gũkũ nyũmba ndũngĩona ũkĩheo ona mũndũ agĩkũrugĩra cai na ndabu maũndũ mothe no inegene maũndũ mothe no kinya wĩke kwĩna inegene rĩu ningĩ nĩ aninĩire cai
na boy arona niwe mugi muno kuri andu othe areciria ni mugi muno mbeca ni cierekera thamoci-ini tukuona no mugi kwero atia mundu ni kwega muno no gohoro waku ona nie ndire na kauru uhoro wa matuku nie ndire na kauru ona nie ndire na thina ona hanini no haria ndakuona wi haha ndona ta ukundeithiriria handu nima thank you uramenya wewe muthuri wa kuheka gitio niguo andu aingi makoretwo makinjira ati nie ni ngoragwo na itio nyingi riu ri nie ndina kamurigo ndinako haha na kamurigo gaka ri ndetha handu ingikaiga tondu ndina tucuguri ndarikania nato ningukagira na murigo waku uronekana wa bei eni murigo uyu ndirakwira ti muhuthu uyu ndutite ruraya ona ungietha guku ndungiona tiga uyu umite ruraya ungigakinya guku urehetwo ni ndege ololo ya ye na riu haria ukuiga murigo uyu ri ndukuiywo ona nikio riria ndakuona muthuri uyu ndaigua ngoro yake na murigo nima no ukuhe wasiwasi nima no ndukamake we ni wakinya no ni uramenya thiku ici uguo matuko maya uguo ri andu ni magarurukite muno kohe haritu muno riu ri nie ngwendaga atiriri ndagutigira murigo uyu ri undigire kindu security kindu ta kibande uguo aca gibande ndiramenya ni gia bata hari negera kindu ta thimu tamba undeithia na thimu yaku tukiaragia ndinayo haha no ndikina gakiriri we ndukamake negera ikire na mwaki ena mwaki werehe no eno titeno ndikwendaga thimu hana teno we wina mbeca maundu ma mbeca tigana namo reke rutie kwaria horo wa mbia ona hanini na githe ndikwirire we wi mukora nduona riu no ngumenyaga wi mukora ni uranjita mukora iki kira tuwojite mukora mani ni mbeca ndi nacio ni cia nyina boy urenda kunengera mbeca itari cia ni ndiratiga murigo tondu we wina mbeca cigana mbeca iria ndi nacio haha ri reke tuone ni mbeca nyingi nona ici ciothe ni cia maratathi na kuri ingi cia cuma ici citiraigana ona reke ngongerere ingi nyita nona kweli nona nwekaga nongerera ingi hafi riu hacie sawa kiri kuonana riu ri maundu maiko ni ureka ri ndwike na ihenya maundu matanathukana ona nikio nguonaga atiriri maya ni mathaa maingi muno turateanga thaa ici ni ngithiite na ngacoka niguo weka atiriri amba unengere mbeca icio ndakunengera alafu ndiraikara ndiracoka oro riu sawa okay ni thengio reke ndeng'erwo ndiracoka wikira neno minjigire we niguo thengio ngai akurathime sawa nima iyo kandama Alright, tunatafarra ya maisha bure sheshirini ya Kameme TV. Ndagicokio rio ringi by the way na muthenya wa muthi maundu magicejiro wega tukina besha ni shakwe muritafarra ya maisha bure muthenya wa muthi wa Thursday tugithio kuingira muthenya wa mashuja muthenya wa rucio goiko nagira shiringi ngiri ina rimwe eria 12 112,000 Kenya shillings na iguru wogo gogo nagira bonus ya shiringi ngiri kenda kodigana kuri andu atatu. Yes, kurira hau bonus ya shiringi ngiri kenda kuri andu atatu. Thini wa pebi number enhodho makeria 825454 account ritwa Kameme amount weke shiringi 79 muthenya wa muthi kimuthenya wa Thursday uko kire besha ine wefange nacio ririkana thaka maita maigeni the chance ya kwotana iko iguru muno makeria na dika muthaka bado na muhitukie ni BCRB pay bill
number 825454. Account ilitoa Kameme, amount 99 bob. Ngebisha shaku shilingi ngiri igana muri 12 bija farifari na bonus ya shilingi ngiri keda. Kudigana atatu kazi ino chance ni yako. Aminia. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Beba. Ujisqueeze hapo watano kusqueeze. Hapana. Maybe excess. Nini wewe shughulika na steering, mimi niko huko nyuma na watu. Navuja sheria bwana. Tutashikwa na makarao. Mimi sitaki noma na polisi. Sio badu na kurisk life yao wase. Hapana. Anyewe for once umebonga sense. Leo umebonga kama dere smart. Anyway, nimekusikia bazi. Oya, excess. Oya, shuka, sibebi excess. Oya, sibebi excess. Watu wafunga mshipi Oya Kadere, tuende sasa. Na uende pole uchunga watu wa nduthi na watu wa miguu. Na hiyo simu weka chini wewe. Sawa? Kaende sana. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu